Ito by the way. Asa na hinya wa Ngai. Ndio wa hinya wa Ngai. Ogwo aratuona ri. Yes. Ithuĩ sisi ni watu ambao wamefinyangwa. Kama mfinyanzi menyana finyanga nyungu. Nĩ wĩra mũritũ. Nĩ wĩra mũrute by the way. Tondu ya hindi ningi oituĩkaga atĩ ningi ona njĩra ĩrĩa Ngai mũfinyangĩre ũrĩa enda kũfinyangĩre kana ũrĩa we arakũfinyanga ri. Ũkaigua ta atarĩ guo ũrenda. Yes. No ũgagĩcoka ũgagĩkirĩrĩria o ta ũrĩa mũmbi wa nyũngũ akiragĩrĩria kana ta ũrĩa nyũngũ ĩkiragĩrĩria nĩgetha ĩgĩthondekwo nĩ mũmbi wake wa nyũngũ. Ona mũndũ hau by the way utamenyete rũgano rwake wachana nao. Yes. Tigana na andũ by the way. Tiga kũna agĩteretha ũkona ata ateciragia. Wona mũndũ akirĩte ũguo ehorereirie oro ũguo ri. We tigana nake. Kwĩ mũndũ ũkiraga akaraha mawĩko ma Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkiraga akarora agaikia maitho na thutha akona harĩa arutĩtwo na akona harĩa arĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ by the way gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tũrũgano. Ona okorwo kwĩ angĩ twao nĩ tũkoragwo twĩ tũkuhĩ mũno. Wanyita tondũ aima thukuru rĩ aingĩrire wash. So athi ndakinyire taũni ngĩonanio ngĩcemania na my cousin. Ranyita agagĩkorwo karũgano gake nĩkĩ nĩ gakuhĩ mũno. Andũ angĩ metagwo Katahema Kata. Ndiũĩ kana nĩwaiguaga ũhoro ũcio wa tene. Katahema gũkũ maĩ mahiũ. Katahema ta imagine. Na mũndũ ũcio no agũikaria thĩ ona ũkohi karũgano kau ti kega rĩ. Nĩ ũgũgĩkora gakwĩrania Ngai andutĩte kũraya tondũ ithuĩ tũrarĩ andũ a Katahema. Thĩ ndũkuona na Kariũbangi harĩa roundabout. Ũkaigua mũndũ araigua twagũthire ikanga rĩkĩrigoya tũkĩruta mbũri nyanya. No thaa ici rĩ akosawa andũ maumĩte kũndũ kũraya Kata mũno. Na andũ magatindĩkĩrĩrio nĩ maũndũ magĩkaga maũndũ matarĩ mega. No gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano. Na nĩ kũrĩ angĩ makoretwo na stories by the way very beautiful. Stories iria tugaga atĩ nĩ ng'ano cia resilience. Mũndũ agaikara thĩ akwe rũgano rwake ũkona wetereri ũcio onawe nĩ ta ũrĩa warĩ wa Ibrahimu. Inspiring. Wetereri ta ũrĩa wa Ibrahimu na mũtumia wake wetagwo Sara. O mũndũ etereire maũndũ make magĩre. Kwĩ mũndũ warĩkirie akĩrĩkia gĩthomo na agĩcoka agĩtuĩka atĩ nĩ athomete na nginya ndigiri. Ndĩrũkuona na agaikara mũno atarĩ ona wĩra. No nĩ ũndũ wa resilience no ũhoro ũcio wa patience na gwĩterera rĩ mũndũ ũcio agakorwo arĩ o chonjo na arĩ o sawa. Andũ aingĩ monaga andũ by the way ona mũndũ ũguo ta rĩu ũngĩthiĩ na kũrĩa kwanyu na gĩkari kĩrĩa gĩaku rĩ andũ ũkĩigua mũndũ akĩra kamũndũ kaga atĩ aho tweterera icio nĩ mbeca iria matũrĩaga kũrĩa Nairobi. We oe mbeca ciagĩrwo Nairobi. Aitha no ũkĩmũikaria thĩ nĩgetha one harĩa umĩte rĩ nĩgetha Ngai agũkinyie hau rĩ. Na kaingĩ na kaingĩ ithuĩ tũikara haha tũkĩmaheaga stories itũ so that they can understand. Mũndũ aikare ũguo akũmenye nĩ tondũ umĩte kũraya ũgĩkinya haha. Nĩ kũrĩ aingĩ mũno magwĩte na magatuĩka atĩ nĩ akũrĩra na waciaranĩirwo nao na ũkũranĩire nao ona angĩ ũkamona na angĩ mwakona gũkũ Nairobi. Kũrĩ aingĩ mũno tumbĩkĩte no ti hinya witũ ithuĩ atĩ ũkorwo atĩ Ngai ndatwĩtĩte. Aca nĩ tondũ tũrĩ o wĩra by the way ũrathiĩ na mbere kũrutwo na igũrũ rĩa mothe by the way tũrona ũrĩa Ngai atũhete tũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũruta. Koguo warora mũndũ ti akũrora mũndũ na kĩnyũrũri. Warora mũndũ ti akũrora mũndũ na kuonaga atĩ hihi taraumire igũrũ aragwa hau arĩ. Aca thikĩrĩrie karũgano ũigue story ũigue ũhoro wa mũndũ akĩambĩrĩria makwendia makara na ũrĩa ũkĩte. Ũigue mũndũ agĩkwĩra niĩ ndahũkaga thwiti. Ũigue rũgano rwake. Thikĩrĩria andũ aya nĩ tondũ andũ aya nĩ matwĩkĩraga na gũkũ thĩiniĩ witũ. Ũkaigua ona kĩũndũ ona no wende gũtuĩka mũndũ ta ũrĩkũ. Watuĩka inspired no wende gũtuĩka ta mũndũ ta ũcio. No kaingĩ na kaingĩ no akĩmenya ithuĩ tũkĩendaga shortcut. Ũkona kuoya lift ndũrenda kũhũthĩra stairs. No andũ a shortcut mũico na nĩ ũkenagĩra kũrĩa makiumagĩrĩra matithiaga mũno. Mũndũ wa shortcut nĩ ũthiaga kũraihu. It is either mũico akoragwo Kamĩtĩ kana akorwo Kĩng'ong'o kana Cimoratewa kana ũkamũigua kũrĩa Naivasha kana ũkamũiguaga arĩ o tũmaũndũ-inĩ tũngĩ ona nĩ unĩkire kũgũrũ atũraga athuaga na nĩ kuuna unirwo. Nĩ tondũ mũndũ wa mashortcut no ũngĩtuĩka atĩ we nĩ ũkwenda kũrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa yo rĩ Ngai no arĩthiaga na mbere akũrathimĩte na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere akũnyitĩrĩire. Ngai nĩ egũthiĩ na mbere akũrũgamĩrĩire na athiĩ akũhingũrĩire ona njĩra ingĩ nĩgetha igũkinya harĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya. No maita maingĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a shortcut. Ũgakoraga kwĩiganania mũndũ agũikaria thĩ agakwĩra ũrĩa ambĩrĩirie biacara ya matatũ.
ukamaka waigua mundu cia kwena ndie ndari ikanga ambitie hau akambireria hau agicoka agithia kihota kugura gakari gake ngakioya karoni exactly we nawe urenda uthie kuo muthenya wa umuthi na uraigua na fleet ya ngari ta 5 riu urenda gutuika take ugure ngari umuthi na rucio ugure ngari wengi no ni akwira atiriri ni ndambiririe ndikanga kana ndambiririe ndikamagira ngiuma hau ngithie ikanga daima ikanga niho ndacokire ngiheo wira wa ndereva na niho ndahotie gucokania tuthendi twakwa ngicoka ngikomba kuria turia tungi twatigarite kuria kwa Mwangi ngigurira gakari gakwa nie ngiambiria gwitwarithiria wanyita ngicoka ngiuma hau ndasave ri ngicoka kwa Mwangi ringi ngimwira nengera kangi ngiandika mundu ungi hau ngiuma hau riu muthenya wa umuthi ri nie nikiria njikaga ni kumanage ngari riku ngari icio ciina matereva mangi no wewerwo mundu ucio na ngari thano ri ukoragia kwa Mwangi ni kumundu oyaga roni atia tigwa uragia igwa andu ngiatiriri mayawa andu matuire reke ngwire ijana no choigwa ici safari saga vagi na guku mayawa andu reke ngwire aya matuire riu ni ruthiomi rwaku waigua mundu ni agurite brodi ni kuyuo waigua mundu ni ekite atia ni kuyuo no no hagu guthikagiriria turugano twandu ukaigua mundu aumite ambiriirie atia na ni kuri na andu by the maikarite miaka 40 years o mundu ageragio ndu ukaigua opening yake ya mbere yage opening yage na miaka 60 60 years ni go opening yage riu ucio ni mundu ngwikaria thi akora ati ni maundu ma ona njikaga ri ndamambirie ndina miaka 20 niguo ndambiriirie no ni opening yakwa na hane ndroneire mbia ndiracionire thutha miaka 40 niguo ndambiriirie kuona mbeca wathike we uraigua miaka 40 na we nayo ina ndukinyitie na koretwo wira-ini ucio kigerie we ina ndukinyitie we okogale ko yaiyete ko yaraire ambiriirie kuruta wira uyu we maguru-ini ma baba wanyu ambiriirie kuruta wira uyu we utari muciare ono toikaine kana niguo kathino mbaba wanyu ringi atanenda mamu wanyu niguo ambiriirie kuruta wira uyu no we wakira ri we kama mathabu maku itondu uria githiite ri ukua mundu ucio no moi ni moici ni kuyaiyaga ni moici riu tumite kuraya na tugigakinya haha ri na moritu ni makoretwo me maingi muno no na ni twana menwo ona tukahurwo ona tukanyururio nigetha utigire ati utuike no wakinya handu hariku na andu angi makona kwanja wi mukigu muno yani andu makona wi mukigu muno kaundu kari oreka akariga gwa mundu ucio no ume kwa tuoke na Nairobi kuruta mawira ta macio ora arege maria kigui andu no makwetu story to nginya make ukaiguaga ati he kindu gitagwo resilience kona mundu ucindirira ni no ukoragwo wiho na gucoka you bounce back yes tuko na pesa ama tuko na menegeni pesa tuko nayo kama kawaida safi shilingi 2,333 kuria do 10 ndani